Kaunti-inĩ ya Kiambu, ciana cia airĩtu iria itakinyĩtie mĩaka 18 nĩ ikoretwo ikĩoha nda na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũrahotomia gĩthomo kĩao. Matongoretio nĩ Teresia Wanjiru, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ mahinyĩrĩirie atĩ to kuoha nda tu, ĩndĩ ciana ici irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũgwatio mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ. Ndũgĩtũmi ciana citũ nĩ iroha nda, ti kwenda kwao, no tũtiaragia ma, tũtihotaga kũmera kũringana na ũrĩa twarerirwo, kwaria ũhoro wa sex it is a big issue. Kwoguo ithuĩ ta department ya health, Directorate ya Public Health yugaga kũgirĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Oho, nĩ atarĩirie atĩ thĩinĩ wa ciana 100, airĩtu 12 makoragwo mohete nda, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũrabatara kuoerwo makinya ma naihenya na marũmu nĩ thirikari ya kaunti. Thiũrũka Kiambu County nĩ ũgũkora twĩna ciana nyingĩ mũno citirĩ cukuru, ciĩ mũciĩ na itirĩ mũciĩ tondũ gũtirĩ na school fees, ciĩ mũciĩ tondũ ciĩna ciana. Akĩaria hĩndĩ ya kambeini ya kũhũrana na ciana kuoha nda mwena wa Gatũndũ, Stephen Kariuki, ũrĩa ũhotete gũcokanĩrĩria ciana iria igĩte twana nĩguo kũmatara na kũmahe hinya wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, nĩ orĩtie aciari matume ndũgũ na ciana ciao nĩguo maũndũ ta maya makahota kũgirĩrĩka. Ciana iria irĩ thĩinĩ wa thukuru ikorwo cigĩtarwo mũno makĩria na cikorwo cikĩrwo reality ũrĩa kũhana. Ningĩ ngaicoka ngakĩrora nĩ gũkĩrĩ arĩa makĩohete nda, acio nĩ makĩohete, tũkĩrore nginya ũrĩa tũngĩkĩmateithĩrĩria tũtigathiĩ na mbere na gũkora no mararikĩra thĩinĩ wa thĩna ũrĩa menaguo. Kũringana na riboti ya WHO, ikuũ nyingĩ cia tũirĩtu cionekaga nĩ mathĩna makonainie na kuoha nda na kaingĩ rĩrĩa maraheo ciana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.